report is officially live. Kũringana na riboti ino iria ĩrĩkĩtie kũrugũrio, bũrũri wa Kenya ũhatĩkĩtwo nĩ ngombo karundo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathĩna mangĩ maingĩ ta ng'aragu, wagi wa mawĩra, kũhotoma kwa ũruti wĩra honge-inĩ cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Akenya rĩu maugĩte ciigana nĩ ciigana, magakũmithia ũhũthĩri mũru wa wabici cia mũingĩ, makĩenda atongoria macokie maitho na thutha, matige kwagarara watho na gatiba. Initially it was all rosy 2014, but by the time it was 2017-2018, our revenue were not matching our liabilities, and therefore we needed to start introducing very many new taxes, not to improve service delivery, but just to ensure that we balance our book and remain liquid. Kũringana na mũthũrimi wa mathabu na ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ Nancy Gathũngũ, riboti ino ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ Tisa nĩ ĩratwarana na ya wabici yake, akiuga nĩ gũkoretwo na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Some of the project periods were ending, posing risks that the projects would shut down without implementing all the planned activities and therefore not realize the project's objectives or lead to any meaningful beneficial change. This is basically lack of value for money. It is money poured down a hole. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nĩ makomithĩtie ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya ngombo cia hitho na wendia wa honge cia thirikari, makiuga ĩno nĩ njĩra ya kũhotomia ũkũria wa bũrũri. Somebody is about to steal big time. We will stop them, and therefore Wakili Njiru Ndegwa and the team, we have a team assembled of a team of 100 advocates to move to court and to stop this nonsense about selling without public participation. So what is happening today is happening because the state has abandoned the rule of law and constitutionalism. Riu uretana rinene ria Akenya kuri atongoria ni kumoria manyitanire niguo matherie utongoria wa bũrũri na njĩra ya guthingata uma, kihoto na uigĩrĩrĩku. So I'm requesting the National Treasury and the government, if there is no self-interest in the sale of Safaricom, make the process open. If there is no incompetence in the sale of the 15% GOK stake in Safaricom PLC, make the process competitive. Open the process for other bidders to bid for those shares. So we need to ask ourselves these questions on this transaction and just be forthright with Kenyans and not be politicians who beat about the bush. There is something wrong with this transaction in Safaricom. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.